Tũrĩ o gũkũ mwena wa kũndũ gũgwĩtwo Limuru, handũ hegwĩtwo Riara Ridge na handũ hegwĩtwo Evergreen, mũgũnda nĩguo ũcio. Ta tũtarĩrie gĩkĩ nĩ gĩtũngũrũ mũthemba ũrĩkũ, tondũ tũgĩũkire twarũgama haha na tũtirĩ tũrarĩrĩria ũhoro wa gĩtũngũrũ, rehe ngũnyitĩre gĩkĩ. Gĩkĩ gĩtagwo white onion. Gĩikaraga mũgũnda mĩeri 3 nginya ũgoka kũgetha. Na nĩkĩo ngwĩrire gĩtirĩ maũndũ maingĩ. Wakĩhanda no maĩ. No rĩu wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩkĩgetha rĩ, gũkorwo hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ya riũa nĩgetha gĩkorwo gĩkĩũma. No rĩu kĩngĩkorerera hĩndĩ ya heho, gĩtigũkorwo gĩkũra, kĩrĩikaraga gĩga shoot. Hihi twagĩrĩirwo transplant na njĩra ĩrĩkũ? Seeds wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩrĩithĩra thĩinĩ wa greenhouse nĩgetha wone percentage ĩrĩa yagĩrĩire. No kwĩ indo iria cikoragwo ciĩ resistant kana ũgakora kanyamũ kau kena strong roots atĩ ona ka ũngĩgaitĩra seed beds-inĩ cia nja no gagũkũra ge strong, tondũ roots ciayo nĩ kĩ nĩ nyũmũ, nĩ cirahota gwĩtiria maũndũ maingĩ. No karĩa ga thĩinĩ he ta rĩu like vegetables, like, vegetables like broccoli, cauliflower, red cabbage, icio nĩ ũkũhota gũkorwo ũkĩrĩithĩra thĩinĩ wa kĩrĩa, tondũ warĩithĩra nja ũgũkorwo ũrekora germination nĩ rate nĩ about 40 to 50%, no ĩ thĩinĩ wa greenhouse ĩkorwo ĩ 90 to 100%. Rora kũrĩa ngona atĩrĩrĩ, he indo imwe ũkũrĩtie itaramenya marĩtwa. Hihi ta tũtarĩrie nĩ iria cikoretwo cigĩkũrio gũkũ na ciumĩte bũrũri ũrĩkũ, nĩgetha ciũke rĩu cikũrĩrio gũkũ? Mostly cikoragwo cikĩhandwo thĩinĩ wa mabũrũri ta Korea na China. No nĩ tũhotete gũkorwo tũgĩcikũria gũkũ, tondũ nĩ twakorirwo na andũ acio magĩkorwo magĩũka gũkũ hĩndĩ ĩrĩa maraka mabara, hĩndĩ ĩrĩa maraka indo ta SGR. Rĩu no makoretwo makĩenda indo irĩkũ icio. On in fact ona nĩo mokire magĩtũ introduce indo icio back in 2014, magĩtwĩra indo icio no tũmarĩmagĩre. Indo icio ũkoraga he indo ta Wosan. Wosan nĩ tũkoraga nĩ family ya lettuce, no yo ĩkoraga ĩta stem. Kwĩna indo ingĩ ciĩtagwo Umasai, kwĩna ingĩ ciĩtagwo radish, kwĩna cia Korean radish, kwĩna Chinese radish na kwĩna Indian radish. Kwĩna ingĩ ciĩtagwo acembece and then Chinese cabbage. Rĩu icio ciothe cikoretwo ci classification ya gũkorwo citirĩagwo nĩ andũ a gũkũ, cirĩagwo na andũ a na nja. Na kwĩna Italian spinach as well, ĩyo nĩ kũmunywo ĩmunyagwo. No ta local spinach ĩno ya gũkũ, noyo yayo nĩ it's a baby spinach, you can call it baby spinach. He mathĩna marĩa inyuĩ mũkoretwo mũkĩgomerwo nĩmo mwĩ ta arĩmi rĩrĩa indo icio ciakorwo cigĩũka thĩinĩ wa bũrũri witũ kana cigĩũka cigakũrĩrio gũkũ na hihi cigakorwo cikĩhũra thoko yanyu? Twa introduce na macaina indo icio cia na nja icio ndakwĩra, the 5 6 products. No rĩu ũgakora from 2017 nĩ mokĩte makoya mĩgũnda, makalis mĩgũnda, even within kũrĩa tũrĩ, malis mĩgũnda ĩyo, makahota kũrĩma indo icio na makahota gũkorwo makĩingĩria mbegũ ciao illegally thĩinĩ wa bũrũri witũ. Thĩinĩ wa bũrũri witũ, nake agakorwo agĩkũria kĩndũ kĩu na raithi, ĩ tondũ ndakĩgereire thĩinĩ wa KEPHIS. Ithuĩ no mũhaka tũgerere thĩinĩ wa, tũkĩgũra mbegũ no mũhaka ĩtaxwo na ĩgerere thĩinĩ wa KEPHIS, no ĩrĩa ndĩgereire ũkĩte, ndiũĩ kana makĩingĩragia makĩingĩria indo ciao cia materials, tũtirĩ tũramenya wega, no KEPHIS nĩ ĩrabuatĩrĩra ũhoro ũcio tũmenye ũrĩa mbegũ cingĩraga. Indo ici, nĩ kũrĩ indo imwe cithiaga kũrĩo thĩ cia nja kana ciothe cirĩagwo thĩinĩ wa bũrũri witũ? For one, thaa ici harĩa twambĩtie kwendia locally, no nĩ tũreciria gũkorwo tũkĩingĩra thĩ cia na nja ihinda rĩgũka, tũkorwo tũkĩenderia thĩ cia na nja. No arĩa makoragwo mostly, arĩa tũkoragwo tũkĩenderia, they are foreigners arĩa makoragwo thĩinĩ wa in the country. Ĩĩ, nĩkĩo ũrona indo nyingĩ ti citirĩmagwo locally mũno nĩ andũ aingĩ. Okay, na hihi nĩ ũndũ wa arĩa othe maragĩkwĩrorera, ndiũĩ kana nĩ mũgĩkorwo mũhingũrĩte mĩrango yanyu mwĩna Green Veg nĩgetha mũhote gũthomithia andũ Evergreen? Namba ciakwa cia thimũ nĩ 0722 689 537. Ona ni ndĩ ngatho. Ũyũ nake twatinda nake gũkũ etagwo atĩa? Etagwo Mr Mwangi. Mr Mwangi. Ĩni. Ah, rĩu mũndũ angĩenda kũgũra rĩu ta kamũthombocanio gaka ndĩrona haha hena tuindo ngũrani ngũrani na indo ici ciothe rĩ, mũndũ angĩenda gũtukanĩrio ta ũũ rĩu, gaka mũgetaga atĩa? No mũhaka agũre large scale kana ũndũ nĩ mũkũndehera gwakwa? Rĩu gaka rĩ, gaka tũgetaga assorted. Assorted gaka mũtukanio ũyũ Ka wothe? Assorted. Kena 15 different products. Na tũkoragwo tũgĩkendia 1500. 1500. Assorted, ĩĩ, ka crate ũguo. Na nĩ twĩkaga free delivery along Kiambu Road. Handũ hothe along Kiambu Road. No rĩu kuma kũu gũthiĩ na mbere rĩu no you bear the cost. Koguo nginya ona ithuĩ tũikaraga Runda no mũtũrehere? Ĩ, kau nĩ free delivery. Ke assorted ũguo, a crate going for Nĩnjũĩ kũrĩ top up. Maroria njikaraga Runda ha Gĩthogoro ha. Nĩũrageria kũrũga Gĩthogoro ha ha Na hau nĩho Thĩndĩgua. Njikaraga. Koguo nginya akwa nĩ ũgũtũrehera? Ĩ, nginya Ah, Thĩndĩgua. Nginya kũ. Thĩndĩgua. Ĩni. Ah, nĩ ũguo Wanjirũ wa Karago, it is sahi. O nginyagia kiumia gĩgoka, njĩta Kĩmiti wa Gĩtaũ. Tabarĩra nĩ ĩrĩa hotani, mũgambo wa mũrĩmi. Kuma gũkũ rĩ, twaririe na gĩkĩ tondũ rĩu thaa ici nĩ nderwo wega gĩkĩ nĩ gĩa China, gĩkĩ kĩrĩ ao kũrĩa China. Ugo ũkĩ ũngĩrũma wewe na China uko hapa. Chihuha Chinhu Ihu hau Changua Kachuki iu Chachuke Konyi kuku. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, ũrĩa kĩracama. Ngai Mwathani Jehova.